Jitago John Njagi. Dona ni wamenya. Niguo. Eh? Niguo. Utumia. Wewe shushu. Kana mtumia na shenga mami. Aina gati ya. Dona ga mutumio lia. Siari de mami. Kanyo kuro yaka kemwenda kaigo hako doko ya. Nida viaga kwa shushu. Kakoro sebera. Daki nyakerwa kwa shushu. Thank you, Muno. Mweroleri na adu wedi mwega. Alama utitawira mudhaka. Wako onekane maitho. Mandu onamalea medhiri ni tamangai. Tuhi hatu kishokia gatho kwa ini uomuthi. Nenga ikutu kinya mshioyo. Bwana shifu ni yako tuwira. Itura lele takuwatea. Na haturi niha. Amari itojita kwa Robert kisho hii mwerole. Ni assistant chief. Kiragere sub location. Nyaduna location Kabete sub county reini twalita goria gikuni tuliganitie na rimuru mwenoyo ge sub county wakwa ni gucokia gatho handu ini ha family ino handu acio makwikite na murigo wa kuririkana aria matari aria mararira ngaiero murathima ngaiero muongerera ni andu ingi matainagia kuria ni andu ingi matainagia kunywa ni andu ingi matarathoma no nyu mwino hotire muraririkana siringio mukamihuthira na kumaririkana ngaiero mweka wega na uduria mune ni otumita tuke gikaro kia mushi umuze nya wamuze ota mutugo niku menyati hega yu korogo dhirini uradhimaga aduake hega yu shera gira mundu utonekana maitho maa mundu nikio itumite muno tuke gikaro giki na kiri yake nini ngai ya tuhete tuko kakushokia gatho ni odu wake tone ngai muwega ngai waku hokeka ngai uri otumaga wadhuza nikieha na ngai wairathimo niwe tuoka kuonania hinya wake muthenya wa umuthi tukimwira ati uyu ni hinya utangioneka ni maitho ma mundu otiga ngai ewike dukate ya ngai tutwale mbere ya ngai na njira nguhĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ ĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia atũmaĩ onake nĩ agakundio ũtũmaĩ mũndũ wĩkaga andũ ũndũ mwega onake nĩ agekĩrwo ũndũ mwega keitũhoe nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ ngai witũ arehete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ baba mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwathĩria tũke gĩikaro gĩkĩ we nĩwe ũhũthĩrĩte ũmwe witũ nĩwe John Njagi na nĩgetha mwathani oke nĩgetha one bamĩrĩ ĩno ngai witũ mũrigo ũcio mũhete tũkwenda gũcokeria ngatho na tuge nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ma mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ ũkamũkundia ithe witũ na tondũ nĩ atambũrũkĩtie guoko nĩgetha oke arathime bamĩrĩ ĩno ona ithuĩ tũkwenda kũhoya ũtuĩke wa kũmũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nayo bamĩrĩ ĩno mĩke maũndũ mega mwathani ũguo wamĩririkana ngai ũmaririkane maũndũ-inĩ mao mothe na nĩgetha magũcokagĩrie ngatho tondũ wĩ mwega ngai thĩ witũ wa matu-inĩ rĩu indo ici mwathani magĩciamũkĩra nĩgetha imateithie na ituĩke ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ tũkwenda gũciamũra ngai thĩ witũ wa matu-inĩ nĩgetha ihũthĩke mwathani thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno naguo ũgooci wothe ũgũcokerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoe na twacokia ngatho amen. Amen, amen, amen. Ngai agĩkũrathime ndungata ya ngai Njagi uyu ni wira mwega muno na utugi munene utugite andu aya koguo indo ici muciamukire na ngatho to ni mwaheo ni mundu wa ngai mwathani amurathime amen mwathani arogo so amen ani ha marito makwa jetago Florence wa jiko wa njuguna na makiria mothe ni nyenda Kristo wa ngai ni undu wa kuhonokia akihe kirigiro kia muoyo ndingiona cigo njiga ni cia kwaria mbere-inĩ ya ya ngai no njugire nĩ wega na njuge ngai ũrĩa ũrathimanaga na gĩthima kĩu hau ici ciumĩte gĩthima kĩu gĩtikana kĩte kũgĩa na hĩndĩ ya kũhũa gĩtũre gĩtherũkaga nginya tene na tene ndamũtharĩria kĩrathimo kĩa ngai kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha ka maithori ngai witũ amũrathime na mũtũrie na wendo wake na tũrĩa mũhete mũrigo ũcio wa gũkua mũrigo ũcio
wa we ngai akirite thini wanyu amen ngai witu ndakanareke githima kiu kihwe ndaiga ngai amurathime na ciukeigana koigana amen e amen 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 tambo ngai thienyu thai mu tucereire ndaiga ngai amurathime kindu o kindu harege kumite ngai acokie kingi na kingi maita ikumi amen amen ndibe bitagwa tia na ni jitagwa Josephine Waskwa wa wachiku wono we mamu wanyu eh eh tuikaraga nake guku eh na twana tutu twakwa twana tutu mwiroreri ni tu twa muciyu nio twa genera muthenya wa umuthi na ni mwaki ona ni twana tuthaka muno twina riri wa ngai tuyuritwo ni ugi muingi tugithie kama kinyamange ngai ni aguturathima na thine wa mahoya maria tugutiga muciyu ni hakoima o kamwe akayukia muciyu na njira nene na muciyu tuke wa kuorotagwo not wa kunyururio ona kana kunyararwo thine wa twa ya ngai uria turaga muoyo thank you muno ndugata ya ngai John Njagi no wa heheja ngoro citu ni tondu wa giko kiu noguo weka ngai arokurathima na inyu ene muciyu uyu ndirenda kumwira atiriri ni kuri ngai uturaga matuini na ndahotagwo na ndacenjagia na ndaceragirwo kindu kiria ingienda kumwira mwihoke ngai mutire maitho na iguru no na maundu ma mangi mothe no mathire na mage hinya no mundu tangiaga hinya ni ngai uria uturaga muoyo mwihoko wanyu eheria ikuri andu igai kuri ngai na ngai ndakamuconorithia haha muri tiho destiny yanyu kana tiho mwico wanyu rucio rwanyu ni rwega na ni rukwagirira mwehoka ngai your trust mumikire hari ngai na mutigaconoka thank you so much ah no ali sigo jaga muno ajira na ngai akirathime muci uyu twatiga muci wa kirathimo na ni muci ukoyo wa magagania kiria kirakora muciyu mutiyoe no ngai nioe ni gukuma kindu kia hinya na kindu kia goro na kindu githaka giuthakaria muciyu mugakenaga na ngai ni mwihokeku ade mwega de muhono ku Jesu ni mwathani itora riri ni nie ndwitwo murirori thuru kuhitukira stia chief onwe wanyu bakumi rau ngithiororoka uguo ni nyonaga nyumba ino ngaigua gucaya kuingi na riria mugira ni muguka ngiambirira kuria kungi maitho makwa mandehirio muci uyu ndaigua ndakena muno ndacokia ngatho brother Njagi ngai arokurathima ngai arotoragwikite wega muturirai-ini waku othe hamwe na family yanyu ona aya angi mwinao ri ukirathima ona o matikorwo ni kirathimo kiu eni ndungata yakwa chaptive ngai arokurathima arogwika wega tondu korwo nduri mwihokeku mbere ya andu na ya ngai ndungihotete gukinia ciana ici haha ni mwega ni tumwendete ithuĩ ti ũteti ũtũmĩte tũke gũkũ ona ko ni ũteti niĩ ndingĩũka gũkũ gũkũ nĩ Kiambu County niĩ no thirĩ Nyĩrĩ nĩkuo gwitũ nĩkuo njiarĩirwo nĩ ũndũ wa ngai ũcio ũtuĩkĩte wega na gatũhe magũrũ na gatũhe hinya wa gũcokwo haha wa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ tũgũhingĩrwo na mahoya no ndungata ĩno ya ngai atũcokio mbere ya ngai nĩgetha tũmũtige na kĩrathimo kĩu gĩake na mũikare mũrĩ andũ arathime na kumagia rĩu na gũthiĩ na mbere mũmĩrĩ mũciĩ nĩ watuĩka wa kĩgongona kĩa ngai kĩa nĩ egũciara na njĩra nene na nĩ ekũmũciarĩra mũno maitũ na nĩ ũrĩiguaga wega nĩ ũrĩkenaga gũkĩinaga cũcũ ũkona ngai nĩ okĩrĩ na njĩra nene nĩ egũtũma mũraika ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ to araika ake nĩ aingĩ ĩĩ ndungata ya ngai tutore bere yangai tinondo tugwika no kuhoya tukuhoya na tucokerie mwathani gatha na turathime ciana ici magatuika njata yao ni gacaina thiini wa ritwa ria Jesu ogu irathimo cioka muciu no ogu nao makarathimwo na muthenya umwe ni makaririkana ndungata ino ya ngai ati ni ya mahingurithiri irathimo koguo tukwenda kumathiria kirathimo tuge ngai ameke wega ni toro ni ngai mwega ni gukena ni gukena darere amore maide mata itiga niwe tugiriki tugirea tugitanagio na ithe wa maro ni gukena ni gukena darere amore maide mata mwathani ngoro citu ni ngenu ni tondu wa wega waku na tha ciaku na rĩu ngai ithe witũ wa matu-inĩ ciana ici twahoĩtũke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha onao mũthenya ũmwe mageka o ũtweka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
Rĩu ngai mũcio tũkwenda kũũtiga moko-inĩ maku na nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa hangĩ tũgũthiĩ ũtũrane hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge. Amen.